ari gwa Kameme TV mathaa maya ngagikugeithia muno na ngagikwamukira ino ni tabarira ya Kwibanga iria tukinyihagia hwai nawe na ngakihoka ati ni ukoretwo na kiumia kiega na ati Easter yaku ni agutwara wega haria hothe oi bururi-ini witu wa Kenya na thi cia nanja tukakimwamukira na njira njega muno na tukagikena ni tondu wa gwitwara na ithwe ikinya gwa ikinya na bakiria muno na gwitwariria gwitwira ati Kameme ina tabarira njega na ona Kwibanga ni ragutwara wega ni twaria kwanjitagwo muthoni wa Keba kana wa Gacuri na ngai kunyita ugeni muno muno ni mwihoko wakwa ati ni wakungwira Easter wega na ati kiumia gyaku ni gyakirikirira wega muthenya wa muthe ni kuri maundu maingi muno ngikuhaririirie na ndikiri na ageni thini wa studio no tutana kirika hari gukumenyithia maria twina mo ri reke mambe makugeithie Bishop uhoro waku wakwa ni mwega muno ni turakena muno gukorwo nawe umuthi na tugakimenya ati ni turiki barua tukuruta na nigukira mwiroreri wako ati twina Bishop Mambo na Bishop Mambo ni bishop wa makanitha ma CCI Christian Church guku mwena wa Nairobi Diocese na nigitio gyakwa Bishop gukwamukira tabarira-ini ya Kwibanga thengi muno na ni ndakena niwe kunjita guku na ni ndiroragia tabarira ino na ndakena ni tondu wa guka nduike nani munyitite mi tabarira-ini niguo ni rika kungenia rimwe hindi twari kuria St Michael o conference ira yari ku ya Murang'a Diocese njira atiri mwene wigua ni ukwenda kuhaririria ndugatoero no ningi ti hindi ciothe ni rimwe wa ikara niguo ikiona ti athuri aingi muno me character yo na no nyende ukigeithie mundu umwe eri kana ugitugeithie ru geithie mwiroreri nigetha tugithie na mbere o mwiroreri haria hothe uri ndakugeithia ritwa-ini ria Mwathani Jesu Kristo oguo werwo njitagwo Bishop Godfrey Mambo na ni nyenda Jesu Kristo tondu wa kuhonokia thenya wa umuthi ni ngenete tondu wa uka guku na Kameme ni ruta wira mwega na riu ko nyonete kamweke-ini gaka ndiracokeria Ngai ngatho tondu ya miatharaniria na andu othe na ni ngwenda kugeithia mutumia wakwa nyendete etagwo Reverend Mary Mambo kijana wakwa etagwo Samuel Mambo na mwanake onge wakwa etagwo Mwangi na airoria maratwirorera atungatiria nao tutungataga nao Diocese ya Nairobi ona cirika othe na Kristiano othe thengi muno na mageithia ngeithi njega cia Easter Bishop Munyoki yes na Pastor Kefas niguo mena ngeithi ciaku ni ndaciamukira thengi muno tutikire na Pastor Monica Muga nake erega guku mena Bishop na ndakena muno ni gukikunyita ringi kana gwika otwe nawe ona ni ndakena na hau noho nguga ati Bishop ni araranirie na ithu Bishop Harrison Ng'ang'a ni akijite ndimugeithie na Bishop ari Embu na ni arahunjia Embu gwiciria gitiribu giothe kia Easter na eroreria itu ni makoretwo makituria mukithiete ku ni mwagicokereria na twakigeithia ona Bishop Harrison na kuria na cirika othe ya CFF tugeithia wa Muga happy Easter happy ndakugeithia mwiroreri wa Kameme TV wa ino wa muthi na no ngwikenera Ngai ni ihinda ringi nyingi ria gukorwo tugicemania nigetha twarie maundu meri matatu maria mangituma muturire witu cenjie na family itu icenjie nikio twihaha twina tungatiri na atarani nigetha Ngai akugerera kuri ithue ateithie family nyingi na ningugikena tondu wi hau na ndikire na ngeithi cia my Bishop Edwin Thuo nituma nake muthenya wa muthi na nituma na Masiken Masiken wa Bishop Ken wa Riruta Bishop Ken murata wako mucemani-ini wa atumia na uma muthaka kuguo the thiete umuthi ni nyuma na ngeithira ngiuma kiroko Church of Restoration kuria Kitengera kuma kwega na no megutumite ngeithi twamageithia muno na nitukio ati tumauru tutungi tugwithie tukiarangagia niguo ndikirira gutungatiri ungi ningi wa mwanya muno na turehaga atungatiri maita maingi no kwa muno ariwa teka Kwibanga ya atungatiri kana ni atia na ni turehaga andu a mithemba yothe no ni tondu andu aya nio monagiriria andu njira na nio magitunganite na andu aingi muno makina mathina maria turagerera o hindi na riu ndikire na gikeno ni tondu wa Reverend Edward Karanja gudirikana Reverend twacamanirie nawe uhiki wa mucii wa Kenyari na ngiigua waria ciugo cino tonga muingi muno ngiuga muthenya umwe no ngarere Reverend Kwibanga getha maundu macio arariria na hau amariria haha uguo ni ndai kunyita ugeni tugeithie ndakugeithia mwiroreri wa Kwibanga Kameme TV
Rĩtwa rĩakwa nĩ Edward Karanja ũtũgwo tũrwo nĩ Muthoni na niĩ na Jesũ twendagwo nĩ kũhonokia ndungataga na kanitha wa PCA kũrĩa Kasarani nĩkuo ngoragwo na ndĩna ngeithi kuma kũrĩ acirika PCA Kasarani kũrĩa ndatinda mũthenya wa ũmũthĩ na ndarĩkia kanitha-inĩ nĩ thire kũndũ gwĩtagwo Kamandũra Parish nĩkũhunjagia crusade handũ hetagwo Karanji na nĩ manjĩra ndoka ndĩmũgeithie na ndĩrakinya kwanza mwanake gwĩtwo Ndung'u etaga Gatũng'ũ gũtongoragia mũno njĩra ndĩmũgeithie na nĩngwenda kũgeithia mũtumia wakwa kũrĩa gwitũ mũciĩ kũrĩa tũikaraga Thome na ciana citũ na acirika othe a kanitha wa PCA othe handũ marũma ndamageithia nĩ rũrĩrĩ mũno wa Kameme kĩarĩ andũ aingĩ arĩa aitũ kanitha nĩ rũrĩrĩ mũno wa Kameme na twĩna ngeithi cia mũndũ twa General Assembly Gwantai Mwamba na Secretary General Peter Kania ona deputy wake ogwetwa Kanga nĩ twamageithia othe na nĩ tũrakĩmenya atĩ nĩ tũrũgamĩrĩirwo wega na Kwibanga nĩ ikoretwo kana session ya Kameme rĩu nĩ hĩndĩ tũrakinyia mwaka mũgima na nĩ gũkiuga atĩ o kiumia to tũkoretwo haha tũgĩikarĩra njũng'wa maũndũ ma mũtũrĩre rĩ nĩ atarania aingĩ mũno nĩ makoretwo haha andũ aitũ nĩ matarĩtwo no ciũria cia mũciĩ kana maũndũ marĩa andũ mahĩtanagĩria kũrĩa mĩciĩ nĩ mamwe matikaima na igũrũ ũguo no mathanwa me kĩondo kĩmwe no nginya magĩkong'oranie na nĩ tũkĩheaga mũndũ rumu ya gwĩkong'orania no tũkakiuga atĩrĩrĩ no nginya ona andũ magĩkong'orania magĩcoke makĩiguane na tũranina mwaka ũmwe na twĩna celebration ya mwaka ũcio ũmwe through Karitei na Kezia kũrĩa CFF nĩkuo twakorwo tũgĩkũngũiya na nĩ tũkoretwo tũgĩkĩaria maũndũ maingĩ mũno na mũthenya wa ũmũthĩ ngakĩmũnyita ũgeni mũno tondũ nĩ njũĩ atĩ nĩ kũrĩ na ũndũ ũngĩ tũrehire na hĩndĩ ĩno tũreciria ũhoro wa kwaria ũhoro wa Kwibanga tũgakĩririkana atĩ nĩ hĩndĩ tũrakĩaria ũhoro na wa Easter ũhoro wa kuohanĩra tondũ nĩguo tũkwenda gũgĩkorwo tũkĩrora rĩ tũrore ndeto ĩno ya kuohanĩra yumaga nako tondũ ti ũndũ ũkĩhanĩkaga ndũĩ mũndũ no a choose kwaga kuohanĩra na maũndũ maingĩ mũno kana niĩ ndatuĩrangia kana ona ndarora ndũmĩrĩri iria tũtũmĩirwo nĩ athikĩrĩria aitũ na eroreri aitũ maita maingĩ wathima andũ a Ngai ũkona atĩrĩrĩ ũndũ ũcio nĩ ũndũ wa kwaga kuohanĩra wahota kũigua mũthuri agĩkwĩra atĩrĩrĩ mũtumia wakwa kaũndũ kanini tu nĩ gatũmaga andũ aingĩ mũno mahĩtanie na tũgũkĩanjĩrĩria haha harĩ we Reverend nĩgetha tũmenye atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ kana hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atuĩka atĩ rĩu nĩ ekũhika kana nĩ ekũigania kana nĩ atuĩka rĩu egũikara mũciĩ kũrĩa mwanake wa mũciĩ ũcio mũirĩtu wa mũciĩ ũcio ũhoro wa kuohanĩra mũno ũciaragwo nĩkĩ kana nĩ maũndũ marĩa matũmaga andũ ukore nĩ mahĩtanirie na nĩkĩ gũgũtũma kuohanĩra gũkorwo gũgĩkinyanĩra mĩciĩ-inĩ thengi mũno mwarĩ wa ithe witũ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio ũhoro wa kĩhiko nĩ ũhoro wa bata mũno na nĩ ũhoro wagĩrĩire nĩ gwĩkĩrĩrwo na ũhoro wa kwaga kuohanĩra wambagĩrĩria o andũ magĩtuma ndũgũ ndwambagĩrĩria rĩrĩa andũ maikarania mũciĩ wambagĩrĩria o kuma harĩa andũ matũmĩire ndũgũ na nikio mwanake na mũirĩtu mangĩendana matanahikania nĩ wega gwĩka kĩndũ gĩtagwo premarital counseling kũharĩrĩrio matanahikania na meke na mathiĩ irathi maikare thĩ na mũtungatĩri matigeke ũhiki na ihenya atĩ ũmũthĩ nĩ monana rũciũ mena ihenya anga nĩ marenda gũthiĩ rũraya kana nĩ marenda gwĩka atĩa nĩ matirithio makinyie kahora nĩgetha mambe memenye self realization wemenya umenya atĩ we ta mũndũ nĩ ũrĩ weaknesses ciaku tondũ kaingĩ twagaga kuohanĩra tondũ wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ atuĩke we na gũtirĩ hĩndĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ angĩtuĩka we rĩu wamba weka self realization wemenya na ũmenye ũrĩa ũngĩ nĩ ũkũheana space ya kũhota kuohanĩra tondũ na maandĩko ma Ngai nĩ mauga thĩinĩ wa Efeso 4 gũthoma Efeso 4:2 tuuga wega atĩrĩrĩ bear with each other's fault kiranagĩrĩriai akĩrĩo nĩ kauga atĩrĩrĩ forgive each other because of your love rekanĩrai angĩkorwo maandĩko ma Ngai nĩ maramenya atĩ mũndũ nĩ arĩthia teretheri rĩu tũgĩaga na thĩna tũkaga kuohanĩra tondũ wa kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ atuĩke we meaning we nĩwe perfect rĩu ona twakinya hau ũhoro wa kuohanĩra ũgathira so nĩ ngiuga harĩa hambagĩrĩria andũ mambe meko premarital o tene mambe mamenyane wega macoke mũndũ emenye wemenya we nĩ ũkũhota gwĩtĩkĩra mũndũ ũrĩa ũngĩ no menya atĩ ithuothe tũmbĩtwo na mũhano wa Ngai na to appreciate diversity and uniqueness to gũtirĩ mũndũ ũkĩhana ũrĩa ũngĩ ciugo cia bata mũno koguo hĩndĩ ĩrĩa andũ marendana nĩ maguo nĩ gũkorwo maharĩrĩkĩte wega tondũ hihi mahĩtia maingĩ marĩa marakorwo hĩndĩ ya kĩhiko nĩ kũguthũkanĩra
ndagika na nuthu wakora kuhithukanira na kwihithanira ciugo ciina utonga mwingi muno wa munga we tukoretwo nawe haha na niwe mateta maria tukoretwo namo mandu ukona makaundu kanini kangiukire uguo gathimindirwo na kariganire niko gatuma muci uthuke na ni ndirenda muthenya wa muthe tuciarithie kuohanira tondu kuohanira gukaga na choice. Yes. Na koguo ri ta twire undu uria tuguciarithia kuohanira naguo tuguciarithia kuohanira micini atia. Thengio muno ni tondu wa uhoro ucio kiria kingituma tuciarithanie uhoro wa kuohanira ni riria mundu angimenya gutire mundu perfect. Wambe witikire onawe no uhitie na ungitia ri we no wende kuoherwo haya uguo angikorwo no wende kuoherwo ri then nawe mundu uyu urenda kuoherwo ni ubatie kumuohera no ko mundu so selfish angikorwo we ni ukwenda riria wahitia kuoherwo no wende ukwenda kuohera mundu ucio wa kuhitiria mwathani akiaria uhoro wa kuohanira oigire ona riria andu marahoya musamaha kuri we akoigaga atiriri utuohere mehia maitu tore ona ithue tuohagira aria matwihagia koguo no nginyanagia mundu akorwo na mbeu ya kuohera niguo weherere riri andu angi ni marumagirira kiundu mundu onaga kwao kia gukururania ngururanio na roho ngihana ta wina ngamu ya kunyita kanyita kiundu akarumia ati ona ira muraria koiga ni ngukuohera no nizigiriganirwo ni kiundu kiu weka ni mundu cio ndarohera niguo ena super glue na niwe super glue enginyita handu yumaga koima na nyama negatiga ya ni onoraga riohera riu rina itihia ri irio Ngai arenda riohera riria mundu urenda gutwarithia muturire na mbere arabatara na nikio kiugo kiria kwaritie tene okoiga ati mathanwa me kiondo kimwe matia gukongorania nduri wakora ithanwa rina itihio kia riria ringi no ni mekuguthanaga no matinatiania na macokaga ndikana niwe mathia magakira ukigwa ni makira na mario kiondo kiria moima no ni makira ni matiga kurwa guciarithania kuohanira nikuo kurehaga kindu kiu twitana gukiranira ugakira kwaria ndeto nyingi tondu mundu urenda kuohera uria ungi ndaragia ndeto nyingi tothe moraria the morarakara the more urenda gucaria kihoto kia kwaga kuohera mundu uyu ri the more arakanwo ni marakara riu nigetha tuhote gutwarana ri ni wega kunyiha niguo na gwitikira kwamukira mundu uria ungi na kumwira ndirakuohera na hati handu gutinio apana ndugutiha handu ongo wi mundurume ndugutiha handu na guti ndukugithio uthie na mbere gutwika mundurume ukorio mundurume ongo wi mutumia muthaka kana mucongi orio ri hati kindu gikwehera ukorio mundu wa kawaida na ngoro yaku igie na thayo niguo uguo ni tukubatara mundu gwithima no he mwini wa rwimbo ina gakoina gatiria ma ya gwithima ni ngoro yaku wona waga kwiriguo gwithime omenye kana uguo niguo Ngai endaga no muthi ni nguharagia andu ngaria uhoro wa ku divert mubango wa Ngai thiini wa family andu aria maregaga kuohanira ni andu aria matemaga karui ga kweheria mubango wa Ngai na mubango wa Ngai ni atia ni andu eri maikare na thayo niguo na riu ngiuka hari we bishop witu atiriri andu aria me kanitha-ini tondu riu ndeto ino ya kuohanira irariririo andu aria honoku na aria matari ahonoku tondu ona andu aria twi kanitha-ini kana me kanitha-ini no rakora maundu macio mari kuo ukwenda kumera atia bishop niki giki kurehe kuohanira riu oro wa kuohanira ri no ikoragwo ri itua ria mundu tondu ndingitua ndigukuohera ona tungi ona mundu angitoro nginya igoti-ini na ni atuire mundu ndakuohanira
mundu angiohanira koguo ihoro-ini wa kuohanira rondu nginya kanitha-ini wikuo ndanakorwo ndari na kesi imwe hena kapo ndatwaragia nayo na hena kapo engi mataranagiria riu tugicemania handu na ithuothe na kapo eno ni maragia wega makenete hagicoka riu hagioka kapo eno mutumia matiaranagiria na mutumia wa muthuri uyu ungi so riu kiria ndonire mundu ucio arorathi genge-ini ndatuire nginya kana ndi pastor o kana ajui ona thire nginya hakuya ate monithi genge na riu later on ndacoka gutuiria no ndu ndacokire kumuria ndu ndamakire akinjira hena undu ekirwo ni mutumia ucio na horo ucio ekitwo miaka 5 mithiru no thiini-ini wake amuonaga akaigua ngoro yake ni yathie na thi riu kwa maundu maya thiini wa kanitha mari orokuo na thiini wa misi mari orokuo na riu solution ya tungiona wako ni horo-ini ucio ri tondu mathano toguo mwere wa ithe itauga meke ngoro rimwe matiga gukongorania ri ni wega andu mamenye kindu itagwo conflict solution ni uria mangitua mathina moka no muhaka mokage ri andu marikaga atia na riu koguo mahinda maria wako ndi toguo ndi pastor ni twarangagia na andu na wako ni nginya counseling wakinya wako ni conflict ri kwi njira different mugiriri sofu wako ni conflict na riu njira icio ciothe itirehaga ya jemwe tondu kuri perhaps kuri njira imwe koragwo ri njega kuri na andu moe kunegotiate na riu agikwo ni mundu wi kunegotiate riu uyu ungi ona hiteirio afiraga ni tondu mundu ni anegotiate no wathi na party area nene uyu akaigua ni aheneka kuona ungikagia na thina ungi ucio ndari hindi akaria wacoka gwaituika kwina andu angi nao moe tari ku debate muno ugo toria ringi pass mundu ari cukuru kwina andu maragia makaigua point ciake no cio ciraiguo koguo mundu angituika ringi wi muthini wa mucie kana thi thiini ona thiini wa kanitha watu no uka nginya atongorio kaiguo ni aria ukira uyu ungi uyu ni ohitetie ona bewe werwo mbere ni ona ni ohitetie no ndeto iria aroka nacio aroka na ndeto nditu muno riu kwa maundu macio magithi na mbere conflict solution iko itari njega ri ni gukugia na thina tondu conflict yothe otoguo twauga gukongorania ku no guciari undu witagwo misunderstanding inene uciare wako ni kindu witagwo silence andu magakiranira ona igwaciara wako ni andu makaga gutuika close no andu magikiaria na mohanire undu urio ciaragwo ni andu ni understand na makaigua na wega makagia na communication njega na makahota guthii na mbere njega koguo tukuga no mwaka andu maikare thi na marie either ndeto cihana atia either ni nduine kana ni ciake uikarwo thi kwario na nigetha ona mundu akiohera uri ungi ukamenya kiria mundu arohera uraiga kuohanira ni kurabatara na andu kwaraniria ni very important no ndikiuga ni ndakuohera no ndu ringi perhaps ringi ruta ni hikanetie ringi rutuike twahitani na my wife riu ndona ni murakaru na iguru ri ndimwire ni ndamuohera kana nie ni yanjohera na ndiramenya ni atia ni wega mundu akioherwo amenyeke woherwo ki ona nigetha ohanira ki no itondu mahinda maria mothe mundu angituika ni wa offense yo ni wa migwetoka we hana o uri ona ringi undu ucio ungigatuika ni uracoka ri ni uramenya hari ungituika ni ambire uthii na mbere ukitagiria mundu kwa undu ucio ni very important mundu ona akiohanira ndugatuike urahanira oro uguo ona Ngai still ni tumenya kiri atuoheire mehia maitu na nikio no muthenya wo muthi ari hindi ya Easter ndeto icio ni twamenya kiri atuoheirwo koguo tari mundu angiuka na ni ndimuhitirie na ni ndramenya na gift na kunira ndia muno anjire ni ndakuohera ni kuhenia mutiaritie riu na ringi still pap no ende gukuiga iguru na no ende gukenia kwira ni akuohera no mundu amenyete kiri oheirwo riu mundu ucio ndeto icio ni ciukaga wega nigua ahorera ni igua wahorera na ngugiciria maundu macio Reverend Edward witu ri nimo makire uhoro wa gukunikira ukamenya biu ni ndakuhitiria no ugafunikia kahitia kangi gagoka na no nyiri ona yo gwete kiugo kigi uhoro ucio thengi muno muthoni uguo twerwo ni bishop niguo kuri ungirekera mundu mwene ni ndakurekera ni wega kuria niki wa murekera tondu kuri ona andu moigaga core ti tondu ni aramaanisha core no ni tondu ni arenda kurira tariu muthuri no ainuke mucina ndanage na that issue mwana witu athuri no mundu ainuke orio atiriri iba wacererwo agora tigite watwira to mutumia ni anege na ari oige core ndanoiga core tondu ni tururi sorry kiria enda kuga ni riri ni njira ma kwira atiriri kira tondu ndai kwira core ri ungiaria ringi ri kuragia ati urakenegenia ri ndiugire core kari kikingi ukwendaga na ri njugire core so the best option would be agikorwo mundu ni yakuhitiria mwire atiriri mwari wa ithe witu ni urahingire kana ni wahitiria hana nona na nie ngoro-ini yakwa ndakurekera tondu riria warekera mundu ni murigo uria wi thiini waku wauraga
no thä no mwaka wa kuohanira nä gå komereria å guo twakorwo twagweta å ngä kwo kaå ndå å kire wä ke kangä å kire wä ke kaå ndå å kire harä å rä ripukä ra å rä itä ka maå ndå å make njä rä te kå gä a na incident yes kä andå nginya marona makä ninana njä rä te kå gä a na incident no long time ago andå makagä a na kaicio kanini nä må thuri å kuga å rä a må tumia wake må tungatä nä twaraniä two må tumia wakwa warä kana ona tondå må tumia nä akinyire handå ahinga athiä te akä rakaraga rä u arakinyire handå aramua atä rä rä å må thuri ona irio ndikå må he so må thuri aingä ra må ciä arakå heo irio maita maigana ona aingä ra må tumia agathiä toro rä rä a tå raikarire thä må tumia ona handå ha tå ria nä kä mwarä thä itå na må thuri akauga atä na nä ngå rä te irio gå tirä kä rä wathoga må tungatä ri toria thitima nä ndä he nyåmba nä ndä he maå ndå gå tirä å ndå iteki akoneka tarä må tumia wakigio biå nä å rä kä two må tumia arakirä te ki må thuri akä aria rä rä a arahingå kire arambire kå rä ra ona atarä tie ararä ra rä rä a arambä rä irie kwaria na one of the problems atä rä rä å yå ambä rä irie ona ndä hau agatå ma må irä tu wa wä ra maä ndä hau akä enda ngä rigwo atä rä bata wakwa å kä rä å rä kå å cio arenda amũheage rä ndamå heage na nä tå ndå tå nini nä kaå ndå kanini å cio arenda amå heage maä ndamå heage na mambä rä irie easy tondå yambä rä irie iratå kä rä a arenda gwä kä ra rä akoria må irä tu wa wä ra handå ha kå ria må tumia akä rakara no ndoigire haya no makinyania maä magä kinyania irio rä u bainä nginya må tumia akä amwe atä rä rä ndirä na wä ra waku oguo tanyona atarä bata kwanja må tumia rä oge atä rä rä å ndonaga ta nä må ndå ona ndigagwo nä kä njä ka nyå mba so this lady nä å ndå wa gå kira rä akirä rä irie å ruo kaingä ha må no bainä må thuri akona ta må tumia må hä tia so rä u ona arenda kå ria atä niä nä kä må ndamwä kire kumbe nake må tumia ahingä rä irie maå ndå maingä må no so kä ndå kä mwe gäakwa wa kå rekanä ra nä kå hingä rä ria marakara na atumia manä akirä rä ria ndikä kana nä gå kirä ria na njä ra njå ru kana nä njä ra njega ä yo ya gå kunä kä ndigå cia nä gå kirä rä ria nä kå hingä rä ria tondå må ndå å cio harä arä å ka gå tumå kä ra tondå korwo nä gå kirä rä ria rä ta rä u jesu rä ewe tå raririkana rä akirä rä irie akahå rwo iboko agakirä rä ria na harä a ona akinyire må tharabainä å gire atä rä rä awamarekere bati å rä a mareka å cio nä gå kirä rä ria no wa kå hingä rä ria nä ta å cio harä a agatumå kä ra å guo nä rå ä rå ka rå thereretie maå ndå marä a na nä ma nä ngwä tä kania nawe reverend tondå wonaga må ndå agä kwä ra kä hiko nä kä a mä aka mä rongo ä no å gakä rigwo tondå kä hiko gä tia kwanja rä tuge atä twamenyana ira rå cio tå tigane nä kä a mä aka mä rongo ä rä no å kaigua må ndå å cio na wageria kå marehe hamwe maranä rie må tumia akwa moko na igå rå akaiga ndikwenda ndeto naka å nä anogetie å karigwo anoga atä a o rä mwe tondå atå ire akahingä rä ria kanini akahingä rä ria kanini akahingä rä ria kanini ona å kona må nä å ya mä rigo na thiä ona må thuri agatigwo akarigwo atä rä rä niä gå tirå ndå ndä ramwä kire njå kire må ci ndakora ndarä kuo tondå arahingä rä ria maå ndå maingä kana å kaigua na må thuri because have those incidences må thuri nake nä athiä akä rakaraga arakara oha mä rigo ona kana thiä agä a na må ciå ngä å kaigua må tumia akiuga atä rä niä ona ndiå ithe wanga nä athire nä kä å må thuri wakwa ndä må rugagä ra irio na ndä mwä kagä ra niä ndimenyaga nä kä gä a må twarire nä tondå wa kå hingä rä ria kä nä kä o kä giragia andå marekanä re kå hingä rä ria andå maimbå ranä re wamå nga hena kaå ndå nyonete na through msms citå ngona atä rä rä må ndå mandekirwo ndå må nene ekirwo kaå ndå kanini kaå ndå angä ohera no må ndå å cio akaiga nä twaimanwo må ndå å cio nake wa må themba ta å cio rä akaroka turu na nä kaå ndå kanini må no å gakä rigwo atä rä rä må ndå å yå karä guo aretereire kana nä kå ngeria arangeragia na kä hiko gä gathira na må no maita maingä rä mwena wa thuri rä tondå nä tå gå ka mwena wa atumia rä kana mwena wa atumia we tondå atumia nä megå kå igua å kona må tumia ma nä ahikire na tå gä thiä å hiki tå rä a må rokire wakwa na rä u niä wakwa no nginya å kä rute wä ra na andå acio tå kamonaga na gå kå nja no kaå ndå kanini å guo gekä ka nä kä gä korwo na thä na atä ndingä hota gå gå kirä ndingä hota gå kuohera ona thiritå andå a må racera nao andå arä a å racera nao tondå angä rä nä agå te arä angä må ndå arakå rora å guo ageciria å rä a gå ikarä te wega agakå mwakä rä å ngä wa kå ng'athia
na gukwira ungimenyeria mundu okaga kwira njohera ukamuohera ugutura na thina ugutura ukiritaga riu thiritu ni tumaga na muno ni kuaga atumia ingi muno tondu ungiheagwo ngina ka example ka mundu wohagirwo na mwico wa uhoro uria arikiriirie riu ngoro yake igakwo mwako utari wa kurekanira no ni kurabatara andu mamenya atiriri gutire rwimbo ruturaga ruinagwo rwa uhoro wa gukena thiini wa kihiko kuma Januari koguo andu mamenyage uguo na nginya December atiri ni we ni uramenya ni tuikarite ni ndikarite na muga kwa kihiko-ini miaka we makiria ma 40 yes no tutikaraga miaka yothe turatuinaga na kayamba tukihuraga ndarama tukigeithanagia high five muturire ni kwambata na guikuruka na ndawa yaguo dosi ya muturire ni kiu twitaga kuohera kiu kire magandu mutumia wothe wi handu ari ona we nwagiriu ni kwiyorotaga maundu maku ukeyorota no keyuria atiriri we woheirwo maigana urekeirwo maigana nigetha we ugie na ngoro yaku gani warekia ugie nake ri no irerero uria twarerirwo ri tiguo twarera ciana citu umureraga ukiuga ndugathendio ni mundu ugathumburwo we wona mundu ucio ni arituha uka koguo mundu ndai na rumu to kwa we na rumu no riu tungicoka haria bara nginya haria ithu twambiriirie ri wakoragwo we na maundu magima maria mangituma utige kihiko giaku nuona gutire gitumi kingiatumire utige kihiko giaku ati tondu irio ni njerere kugurwo no ukorwo wi muhuthu ati mundu ni arehe irio i njerere kana akinya githaki uru kana agwikirira gikombe kiria kana iwaheo gikombe gitari na mucuri kana wirirwo kome muromo no handu wona no hindi na tio wagirire ni gukoma no riu andu omuthi uyu ri mahitanagiria tissue muthuri arenda yumire na rugongo na akamutumia arenda kumiguciria na kianda ni ndawa ya magego ni ndawa ya magego wa hinya rugongo wala kurutia akambiriria-ini yes wakoraga o mundu ena kiundu giake na ni kuri ugite ndingikuohera ngwirite maita maingi uthia kahinda na ndufurashi ndingikuohera kuku ni kumenyera ni gwitua riu umenya atiriri challenges iria cie gwaku ticio cie kwa muthoni na tiguo cio cie kwa munga ticio cie kwa bishop ni tofauti na no muhaka udiru na challenges cia gwaku koguo arata marakubindi magakwira ni mundu ndingimuohera ri mundu ucio maybe ni kuona onete kiko giaku ni gikurugama na nikio mugikuigaga atiriri ndugake nyumba yaku ta ya wakini ndiakagwo ta ya akana mite yaku akana itingi ciaku wirute kuohera mwendwa waku especially wewe mutumia no ya tumia kiria meka muno ni kunegena tumia no anegene kumia rucini nginya hwaini yes no kuga ni sorry tuga arume makoragwo mari ari tukuga ni sorry arume oho kuga ni sorry ri no reke ngikwire mutumia nigetha akwire ni sorry ndukumunyita karakara especially riria arakwira arona niwe bena mahitia no umuthi uyu ndangitikira kuga ni sorry iria tweragwo ati ungiona muthuri toka iguru muno ucoke thi ukimwira ni ona ndigukiugite ni noru ithinjwo uguo ni kuga ni sorry tondu mundu ena ngia ingi arambata kwambata ena ngia ingi iramuonia ati wihe mundu uyu wihe mundu uyu mwirage ni sorry uriguaga akiria ciugo mumenyerie ni ndingitikira ugueta kirimu ni ndingienda ugueta kirimu na wana ucio kuaga andu naguo ni ndukagueta wana uguo no riu macori ya thuri tukiaria ma reverend yo ndikoragwo
we nĩ tũgũcoka tondũ sorry thĩna ũkoragwo hau no ithuĩ nĩguo ũrĩa wa mũngauga atĩrĩrĩ atĩ mũtumia angĩciria kwanza ena haki kana eciria atĩrĩrĩ ũyũ ndamwĩra sorry nĩekũngua wana rĩu mũtumia onake ona gĩkĩ nĩ gĩkombe ekũrega biũ ona ko akiuma na ũcũrũ thĩinĩ na ndekũrorete wega ekĩra cai na mũthuri nĩ aramwĩra ũyũ nĩ ũcũrũ ekũmũiguithia ũrĩa ũtarĩ ũcũrũ atigĩrĩra nĩ gĩake nĩ kĩarũgama gĩkombe kĩu we nĩ kuona ũtarona wega rĩrĩ nĩ iria riuma imata rĩrĩ nĩ iria riuma imata no kũgwa I am very sorry ndinamenya kĩrĩa gĩatũma njage kuona kĩna ũcũrũ ndĩrenda gũkwĩra egũtigĩra hau ũnyua cai ũcio wĩna ũcũrũ na cai itukanĩte nĩgetha ndũkae kũmũtua atĩ nyenje atĩ gũtuĩke nĩwe wĩna mahĩtia ithuĩ atumia rĩmwe nĩ twĩyũmagia mũno no rĩu ndikĩĩ kana tũkĩamba gũikĩria no tũgĩcoka rĩ Bishop he mahĩtia marĩa monagwo tarĩ mo rĩu mo macio makoragwo onawe wareherwo case ta ĩyo kanitha-inĩ kana ona tani rĩrĩa ndĩraheo makesi macio rũkona ĩno wega nĩ yaritũha mũno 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 ũgakora rĩngĩ rĩ nĩ wareherwo case ya ũtharia nĩ wareherwo case ya mũthuri ndaraire to ta rĩu reke ngwĩre tũu tũraria ũguo nawe haha kũrĩ andũ magacoka Tuesday nĩguo nĩ ũhoro wa marathire Easter na ũmũthĩ nĩ ngwaragia na mũtumia ũgũkĩhehagĩrwo ũguo akanja mũthuri wake athire o kuma aramithi na ndatigĩte kĩndũ nyũmba ĩyo no tondũ rĩrĩa twambe tũikĩrie twambe tũkunde tũmaĩ tũgĩcokereria hau nĩho tũgũkorwo tũgĩcokereria naho na angĩkorwo wĩ hamwe na ithuĩ ngatho cia mwanya mũno kũrĩa guothe ũrĩ ũkũnyandĩkĩra namba-inĩ yakwa ya 21182 na nĩngũkorwo ngĩoya ndũmĩrĩri ciaku na rĩu ningĩ itĩna rĩrĩ tũracoka nĩngwenda kũigua woni waku kũhĩtũkĩra namba itũ ĩrĩa ũgũkorwo ũkĩandĩkĩrwo hau wega nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria o wega na nĩ ngenaga mũno nĩ gũgĩtwarana na ithuĩ ndũgathiĩ kũraihu tũraikĩria o hanini tũcoke tũgĩcokereria